Sieka atia. Kiumaga na muciĩ. Oh yes. Owe no wawire yanagiria ke. Kayo. Ayo. Yeni. Na kiugo kamwe na gikiumanira ha. Kiumira hau. Yes. Riu maita maingĩ mũndũ no nduri wambaga gutengerera andu anyu. Yes. Nima. Andu mũndũ ona remwo nĩ kĩoho akayagira ke. Andu ao. Thimo nĩ nyingĩ ciondo. No maita marĩa maingĩ rĩ. Nĩcokaga kũ realize that destiny connectors rĩ. Matiko family. Okay, maybe once in many. So you have to agree it's very rare. Destiny connectors are getting. Makoro perfect strangers you meet in this life. Yes. Okay, when you realize that money nanga nya. Ni hoja ta kwa kile atia. Yambururukeire. Oh yes. Riu fancy kaigwa ri. Ni muthuri wikangirie to miaka. Ni araigwa ta kiheo yake gikareirwo handu. Kiheo kiriku? Ni akoretwo akiwe na kiheo kia uini. Oh, ni ainaga. Yes. Na ni andikite mabuku mana ma nyimbo. Iria augite release over the next 10 years. Akoro ake maintain hit after hit. Oh yes. Oh, nyimbo ni andikite obiu. Ndio. Na aracoka akigwa tiriri. Kuri mwanake wa mama we. Uruta wira studio yake. Ya kure kondi nyimbo. Hau akiri biu. Na atha ngari. Aramenya nginya mwanake ucio ni aini andu nginya na aceceni. Ciare ndio itigaine. Na kundu kuria nyimbo igeka atia? Ingithakwo. Yes. Bata guku gwa kayu. Arakiuga atiriri. Ni egukora mwanake ucio wao. Amwenderie kioneki. Mwanake nake amenyo uria kioneki gwika atia? Gigutamba. Absolutely. Kaigwa ri. Aragithia arakora mundu gethori ucio ni ta kasini yake. But it's a young man. Na mwenende nyimbo ciakwa. Nyandikite. Na ningwenda tondu riu we family no niwe bamuritwo ni iguru ri. Joka twekire nyimbo thani. Thani. Cianjie kunyanyua cecenine na ngenda cio kinyaniria. Na ni ngendia mekwa ndunyu-ini cia icagi. Yes, na ngaheo mieke kwi thoko. Arakirio nyimbo cio we very sure ni nyimbo njega. Ndirakwira ici iria tugacirekereria ri. Kiarutara. Samindo. Gatutura. Magakunja mbiga mathigicagi. Ni amainukia. Ndinoka riro biku mahuro kiani. Joyce wa mama arinjetha gaturute rwimbo nake. Ndagĩtarĩ endiga thenge acio ngamagera igũrũ akĩrĩ mũhiũ kaigua na marenga tarĩ tagacehi nyĩmbo icio na nyinagĩra andũ oro ũguo itarita cirutĩte recording ũkona andũ nginya nĩ macanjamũka ingĩcithondeka wega. Yes. Arakĩingĩra studio na rĩu aingĩra studio na araheirwo pro bono services free of charge. Nĩ mũrũwe aingĩra kĩrĩa ararutire rĩ the relatively arona na gũcitwara handũ nĩ gĩconoko ti kĩndũ onake akĩgĩa na ũmĩrĩru. That a pitch, that a tune, that a voice, and that a flow. Nĩ aga indo nyingĩ. Rĩu thutha ũkaigua nĩ amũikarĩire mũno tondũ rauga nĩwe ũikarire kĩheo gĩake nĩ ũtarania na nyĩmbo gwa kayũ aramũrũmĩrĩria thimũ ngaiga oi nĩ mũini wĩ gatũ ũrĩkũ ũrakĩria nĩ ũrĩ kaigua. Oh, anko. Ndireta kadiri. Nyimbo no atwirite iri thakwo ni gatonye. Makahora kihenjo. Ciaco kaiga ikiriwa ndo anje ikeye. Cigoko go ni atwa saima. Mondo yonge wa faini atagwate omuiro. Buraki India. Ikane yo muire twe wa kaimati. Ndikindira cigwa. Ndio. Ndirauga kwa wangu jine njwe ni ciandaci. Ona wahianyu ri ona moka weekend ri twina maundu ri ndigwite ona musima
agathuki aka muthenya no turabanga bangana ihenya be ona muno ndenda uringithia riri na rwimbo ruretwo thanda araita thanda muiru o thanda muiru ru neo album title yes araita Francis Kaigwa Rufus Kaigwa aka thanda muiru ni arutite rwimbo rwa guchambua maego thanda muiru skure gumageko thanda muiru hakainiana Makamburu, makarigia magego Makamburu Marekani na thĩinĩ Thanda muiru Rĩu thanda muiru rĩ nĩruo ndĩrenda mwanjie narua aba uruge rĩu rĩu nĩruo rũkweheria rũrũ rũretwo turwo nĩ mũritũ rwakia rũtara aba ũrute thanda muiru na one namba cia Simon Ndaigua nĩwe wĩkuo thaa ici rĩu aramũcokeria thimũ akiuga mwanake ũcio witũ nĩ aratũmanie njage kũmenyeka na nyĩmbo nyinĩte kũina njega njega nĩaikarĩire kĩheo ramũũria kamwĩra nĩ nyirĩngĩ rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ nowe rĩ ini ndienda rũhũrua nĩgetha mũteti ũrĩa kwĩyumĩria twĩkĩre rĩtwa rĩake ho tũcoke studio nĩ ndĩrarĩirio nĩ wairagũ wa maĩ Wairagũ nĩ ararwendaga imena ndani wa mahiũ nindironetio yona koigi nyakoigi niruritio muno niruthakwo mbino no ndĩrwendie yes ona mũcaria no tũmũtwarĩre nĩndathũraga gũcitwara rũgũrũ ndauga nyambe nĩciendio haha mũciĩ rũrũ tiga guo gĩthĩa-inĩ gĩrateti niĩ rĩu nĩruo rũngĩrĩa twambe tũrie na siasa na rĩu mbũndũ nĩndĩte rũrua na mũno ndingĩenda mathaa ma ũtukũ ndĩracagũra slot hagatonya akagira atĩ ngathĩti-rĩ no hakanagie narua nginya nĩrogeire rwĩmbo wathiĩ kĩrandũ gĩcagi rĩu metere the next big thing nakĩro taina hanini thanda muiru nĩcikũraguo kanua Makamburu kanua na thĩinĩ na rũrĩmĩ ũrĩrĩ wa magego no rĩu mwana wake ndarahota kũmwĩra wega nĩ araigua nginya kũmũtũmĩra athuri mamwĩre those songs were lackluster moribund horrible pathetic nake arauga he is the next big hit yes ndiende rwĩmbo rũu rũbange mũgithi Homeland gwethwo mũno nĩwe ũikarire kĩheo kĩu anake ndawe cai maramunya tũinĩra rĩngĩ kaigua thanda muiru mũndũ akĩrĩ na kĩbarũa thaa mũgwanja na 37 mathaa